Mũgũnda ũyũ wa eka 18 wahandĩirwo cira igoti-inĩ thutha wa ngucanio kwĩyumĩria gatagatĩ ga komishona wa tene wa gĩtarũ kĩa Nairobi nĩwe Davis Nathan Chelogoi na mũhũri biashara Ashok Kumar Rupshi arĩa marĩ na maratathi ma kuga mũgũnda nĩ wao. Na rĩu cira ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũtuithanio na igoti rĩgathana mũgũnda ũcio ũcokio kũrĩ mũhũri biashara Ashok Kumar Rupshi, ũndũ ũrĩa nĩguo ũtũmĩte minista wa mĩgũnda Alice Wahome gwĩkinyia mũgũnda-inĩ ũcio na kũũcokia moko-inĩ ma Ashok. Legitimately, I have been awarded the judgment, and after that, now another person came with the fraudulent title and he is claiming that this is my property. How can this happen and he was nowhere before? And they have pleaded that I help them to access this place. So may I say again, this person has the audacity to go with the forged documents before the DCI. Where is he getting his courage and comfort from? No thabarĩ yake mũgũnda-inĩ ũyũ yaritũhio nĩ nyanake iria iraũrangĩra na arĩa mahingire kĩhingo thutha wake kũingĩra na methara na cabi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ erĩ gũikio ngono. Must arrest the fellow that locked the gate, because all of us here have then to look for him or break that gate. That gentleman or those fellows, you know them. I see a certain familiarity. The police must enforce the law. Arĩa othe maikaraga mũgũnda-inĩ ũyũ mahetwo nginyagia mũthenya wa rũciũ makorwo meherete mũgũnda-inĩ ũcio, kwaga ũguo thirikari yoe ikinya rĩa kũmarutũrũra. After 12 midday tomorrow, any other person who then comes, including the people employed to detain this land forcibly, must be, not should be, must be arrested tomorrow if they are still on this land. When you find a cabinet secretary leaving her office to come all the way to this particular property, it shows you, I think, the magnitude of the matter in issue and at least the effort by the office of the CS to see how justice can be done to Mr. Ashok. So Alice augĩte kũrĩ na Akenya aingĩ arĩa matanya mao ma kuonjorithia mĩgũnda-inĩ yao marũgamĩtio nĩ tũrĩa nĩme, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mehotorete kũng'ethanĩra naguo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.